Ukimenyithio ni Petans Driving School and Computer College tugikurehera tunakuhitaji road safety campaign irongoreirie uhuthiri mwega wa barabara. Angikorwo no nginyagia uhure sherehe ni kwagiriire ukorwo na designated driver kana uhuthire taxi. Tunakuhitaji Petans Driving School turaguthomithia driving na njira ina kinyi. Wahitoka exam ukegwatira driving license yaku oka Kiambu Petans Plaza Roiro kongethera stage Ngong hakuena Cobank Kitengela Githogori Lemuru Shuja Gatodo Muranga na Koge Koige. Kana weyandikithie kuhitũkĩra our website www.petansdrivingschool.co.ke. Thimune 0721328383 kana 0705050504. Alright, tugicokeria thiini wa bara na muthenya wa umuthi na ngwenda tukorwo tukimurika ndeto igie miario. Mutongoria wa bururi aririe muthenya wa Jumatatu ricera riake kuria mwena wa ithwiro ria bururi muthenya wa Jumatatu na ikoretwo irete thina muno tondu muthenya wa ira ni ngoririkana kiama kia mawakiri na ikundi tiganite cia kurwira haki kana haki cia kimundu ni marakorirwo makiaria na marakorwo makirekereria ndomiriri na tondu twina wakiri umwe guku ri reke tumbe tumenye maundu megie miarie no ri muramioya atia muri ta mawakiri. Thengi mundu mwana wa hienyo ne made member wa kiama kia mawakiri kia LSK awakiri othe makorwo mari members ya kiama kiu wakiri wothe urikitie githomo na kambiriria wira no muhaka ukorwo member wa kiama kiu gikiaria na ithuothe tukorwo tukiaria tukorwo tumahete mandate ya uko makiugo ugo na ni horo wa bata muno miariririo na especially uguo ira mara respondire narua itana hora tondu ni kaundu gatagirwo ni gorekwo kahore tondu especially tondu ndiraiguire munene wa bururi agacokera maita meri ni kwira gwatirire mundu no uge kindu kimwe rita rimwe no angicoka acokere ni kuonania ari serious muno no horo ri aroiga na mutongoria wa bururi ndirikanaga ne date iri kwa twikire suonini aire bible aire kirikana mweri cigana ndika kori mweri 19 hau ndirikanaga the actual date no atigetie thiko nini muno to celebrate mwaka wa mbere na nihakira kwa ngambiria kuona ri mundu ni anina mwaka wa mbere ni ikarira giti wega muno ni ndiraiguira kuri kundu araugire ni arahuthagira bible ni hindi akwambiria kuhuthira turi ngiane ngarirwo riu ni kuona ni ikarire giti wega biu na koguo riu maundu maria riu angikorwa gika riu githirikari ni maundu maria riu ari serious namo maundu maria abangite maundu maria arona riu haria kuma haria data wara haria thiete riu mwaka ucio umwe na miaka ina iria mitigaru riu ni gujagirwo ni gukongiga no reke tuge ati ki watho tondu riu hau neho ningi kirorera wega muno riria mutongoria bururi arauga ni arehana mukana ati no muhaka uthure maundu matatu either uhame bururi wa Kenya kuhamana hari mwanake thona etagwo Kendrick ni kamwana kana Muranga kwa Joshua karauga ati ndona kandikite ati mutandao-ini wakwa ati gutiro ndungihamithia andu Kenya na nduramahe passport akoni ukada mundu ahame Kenya na kiambe umuhe passport amuhe passport riu ungituhe passport ithuothe riu no tume tutigwetere utuhamithie tukuma mote ni ono tari rakinya hau no riri ni undu gutire sheria itikiritie ko deport dikiekara lagi hora ko deport mundu kana ni we uthie to exile exile cia thiago ni riri no hingo ya nyayo riri agakora no tongoria wa kanoni ri andu moraga bururi kwa hiyo muno mundu akora akaumagara agathie Norway na mabururi maria mangi nigetha athie aikare na ku haria aramenya safety yake ni a bit guaranteed no ni undu urumo no ukorwo atiriri mutongoria bururi ni uroga atiriri ukorwo kitarisha either kuhama Kenya kana ni gukuruta Kenya kana ni kurokura ukorwo ugiciria horo wa muthemba ucio undu uria ungi wakuga atiriri ni aguikia njera ni mutongoria bururi atiga mutongoria bururi na ndiragitio kumutandao-ini ira ona Chief Justice wa Kenya ndangi guikia njera Chief Justice no naga magistrate uri haha hanyu Kiambu ucio ni ungi guikia njera Chief Justice wa bururi uyu ndangi guikia njera ona igoti ria Supreme Court ritingi guikia njera no ri guikiria kiria tuta contempt ungi misbehave hari igoti ru ni ri guikia njera no kiwatho igoti ria Supreme Court ri gucirithia ni kuya nguku ritingi gucirithia ato ona Chief Justice ndangi gucirithia president ona ndari handu akuhiriirie no agitwikire we mwene uri ukaikare hau Kiambu aciragia macira mau uguo kana ona cira wa corruption
kwanza maundu mau mothe ni mari magoti maria makoragwo magazetwo mako marutira wira ta cira corruption ona matithikagirio ni magoti mothe ni kuri magoti maria meritwo onu go rithikagiria anything to do with corruption ko munene wa bururi akiuga ni ngukunyita ngoikie njera ri ni kaundu Kenyans matagirwo ni gukanyita na uraithi tondu ni kaundu hiya gikora kimaanisha maundu mangi make mwenyewe gaka gakuga ati wiharirie akwa undu agatatu no ambate matu-ini ri ni ndaigo mukiga ria tuma break ati kuri ikoroka na na kwambata iguru bottom up no kwambothie thi coke ikoro batio na iguru ni ona riu no twikore tukiuga horo extra judicial killing iria gutika mundu ni orana ni mwiri wake no onekana utetwo kuriori tondu ri ona kiwatho kwatho wa konina mundu muoyo weka protected to katiba-ini no gat protect mawatho-ini maria mange mwitwi namo gutire thirikari yagire no gukora kiaririria uhoro wigi kuruta mundu muoyo ko ni tugia tere ni kaundu very serious ni kaundu gagire no gutuiko serious na Kenyans mageciria wega muno tondu kwanagia na atongoria mathiaga magereire njira iyo ukwambiria kuona atiriri na especially mutongoria angiambiria kuigua ena support nene muno gutuika atiri ni aiguaga atiri ni supportirwo ni andu aingi muno na mutongoria utu nake no mwakaririkania atiriri acindire mundu uria mang'ethanagira nake na kura makiria less than 200,000 Joshua ndegete gwitikira ugo no mau nima kogo one bururi wina andu milioni 7 mwena na milioni 7 mwena na milioni ingi 7 citatuire itua atiaumerira guthurana kogo na mwaka akorwo akimenya ati maundu maria mothe araririria ri ni aranyitithania milioni ici 7 na ici ingi 7 na iria ingi 7 aria mataumerire tondu dio niki giatumira gutuike atiri meciria atiriri ni mathurirwo ni bururi wothe gutuikaga atiriri riu power ya enayo araria on behalf ya bururi we wothe gutiri kindu kiuru ta mutongoria wa bururi agitua gutuika niwe kugayania bururi tondu mandate ena ya katiba-ini ya constitution ni ya kunyitithania bururi wothe but agituika niwe urenda gutuika wa kugayania bururi ugayanikaga na ruwa muno nikionaga atongoria aria mari ho ingo ya KANU kugaya bururi gwakorwo kuri very fast tondu we mutongoria we niwe andu meroreire niwe marathikiriria kiugo giothe urauta kanua gaku nikio maraigua na mugituika uria wauga na kanua gaku uguo niguo andu manyita na niguo wambiria kumagaya mekugaya very very fast statement no makikorwo irorwo ginya uhoro-ini wigie investors mutongoria wa bururi akithreaten an investor umwe kana ena mahitia kana ndai na mahitia kana ni aria mwitaga cartels andu aria angi othe maroraga iyo tari policy ya bururi ucio uguo mutongoria ucio wa bururi oiga iyo niyo policy ya bururi ucio na tugithie twara mbeca citu tuigirire hau investment ini yo ya bururi ucio no maka tukorwo twiciritie muno uguo riu uguo niguo theirie igi na andu aria angi investors mari korwo makirora undu ucio koguo ni undu very serious wagirwo no gukorwo gicirio na njira nene muno reke tuigue kuma mwena wa thirikari makaya alicoka arikie gwiciria no wega ona ni ngikiariria hau tondo ni ngukuhe ndagika igiri cia gwicokia migwire gukorwo imite mwena uria ungi no njitikiria njuge ati president akiaria merio araririe na ndimithikiriirie na ngameigua na ngamirorera kinya kindu kiria aria mathathauraga maundu mauga body language yake ngamirorera na no wega njuge ati ndarara miario yake irongoreirie gikundi fulani kia andu aria Wanjiku Kenya hindi ria nane kwanekwo kindu gitagwo kura ya maoni ya norio ni ki mu Kenya arona ki gumeire bururi uyu na njira nene mu Kenya ni acokagia kauga ati ni corruption na ona ithu tuikarete haha ni tuyi ati corruption ni no ikie bururi uyu irima na yana tuikia irima na ni corruption ni kindu twagirwo gukorwo tukimenereria na ciugo iria ciothe tugikorwo tugiciona na mundu wothe ungikorwo na mubango kana ni akoretwo ahucianite na ciiko cia ungumania ucio ni mundu tagirwo kuiguirwo tha handu hothe na nituganaga muno tukauga ati kuhiri twari hamwe na mabũrũri marĩa twitaga the Asian Tigers mabũrũri ta South Korea Singapore na rimwe ni twiragia ni hatwathire tukiuranwo nao ni hindi ithu twathire tukihana ta tukuhimbiria corruption na kwaga maadili na wafuru aria tuma nao hamwe nao magikorwo ni mathi mbere itu njugi atiriri kwi mabũrũri makoragwo mamenithiririe ungumania ati ona mundu angikwirwo tu ni mungumania ndetagirira atwarwo matu-ini niwe witwaraga kuria bũrũri-inĩ wa Peru kwena mundu wari president hindi ria aumire giti-ini
akĩambĩrĩria gũthuthurio na ciũko ekĩte agĩtĩ-inĩ ona ndetereire anyitwo nĩ kwĩra thera thiria agĩthiĩ kũrĩa China kwĩ general ũmwe nake hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie gũthuthurio ena ciũko cia ungumania na ũira warĩ ho ndetereire anyitwo nĩ gwĩtwara etwarire matu-inĩ rĩu ngĩkiugia atĩrĩrĩ president araheanire option ithatũ cia andũ acio corrupt ti andũ othe angĩkorwo wakiri we wahome ndũrĩ mũici ndũiyaga indo cia mũingĩ we tu ũraragĩrio no mũici nĩ arerirwo atĩrĩrĩ either ũgĩthame Kenya president ndanauga nĩwe ũkũmũthamia Kenya ũcio mũici nĩ ũrerirwo agĩthame Kenya evange ũrĩa akwĩbanga thame Kenya namba igĩrĩ arerwo agĩthiĩ njera ti president ndanauga etware njera president ndanauga nĩwe ũgũtwara andũ njera no gũjĩtĩkĩria njuge atĩrĩrĩ mawatho ma Kenya nĩmo matwaraga mũndũ njera ũguo utaenda njera ndahĩtĩtie gĩa gatatũ auga kana ũgĩthi matu-inĩ na nĩndakwĩra kwĩ mabũrũri mamenereirie ciĩko cia ungumania atĩ mũndũ nĩwe wĩtwaraga matu-inĩ tondũ ndakwenda kũnyitwo nĩ kĩũndũ gĩa thoni kũnyitwo na ungumania ũnjĩtĩkĩria njuge atĩrĩrĩ aici na ungumania nĩ makoragwo makĩhũthĩra watho kwĩhitha nĩgetha maikare na kahinda kanene ga kũrĩanga indo laiti ici tuga nĩ twaheire andũ laiti-rĩ atĩ kinya mũndũ mwĩkwĩrwo wothe ena laiti ya gũthikĩrĩrio na nĩ tũmenyete nĩ ũiyĩte-rĩ na ũira wa ma nĩ atĩ nĩ ũiyĩte-rĩ ũkũhũthĩra watho kinya-rĩ kwĩhitha ũgũtũra thiaga igoti-inĩ kinya-rĩ kwĩhitha hĩndĩ ĩrĩa Wanjiku we mwenyewe araumia kũrĩa macinani tondũ mbeca iria ungumanirie nĩcio ingĩthire kũmũtwarĩra ndawa thibitarĩ nĩ wauga atĩ president hau nĩ ngwetereire wakiri interject nĩ agũkorwo na kahinda harĩ akenya arĩa wanatũtwara rutio ya kuga atĩ rĩu kwĩhitha watho-inĩ nĩ gũtirĩ kĩndũ watho nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhitha thĩinĩ waguo na watho wa mbere ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhitha thĩinĩ waguo nĩ watho ũcio wa constitution ũrĩa watho ũrĩa mũnene mũno biũ biũ thĩinĩ wa bũrũri koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩtwĩra atĩrĩrĩ Joshua atĩ tũkehitha watho-inĩ koguo twĩke atĩa rĩu-rĩ twagĩrĩirwo tũũrie atĩrĩrĩ watho ũrĩa twahĩtũkirie wa Kenya mahĩtũkirie na 2010-rĩ warĩ wa kũhe aici na ungumania handũ ha kwĩhitha aca aungumania twagĩrĩirwo gũkorwo bũrũri-inĩ wa Kenya gũtirĩ handũ tũrahe mungumania kanya ga kwĩhitha no njuge atĩrĩrĩ ũnjĩtĩkĩrie nyongerere na kuga ũũ no uga atĩ president nĩ aragayũ mĩario nĩ ĩragayũkania bũrũri ona no njĩtĩkanie nawe nĩ ĩragayũkania bũrũri na gĩtũmi gĩkĩ nĩ ĩratũma tũmenye akenya arĩa ega na akenya arĩa aungumania na arĩa aungumania tũkamenya nĩ warĩa na tũkamenya tũkũndiru nao na makahe option ithatũ iria magwĩka tareke ngũrie president akiuga ũguo arauga na ndarora body language marakara make maumĩte kũ kambuni ĩyo ya Mumias na kambuni nyingĩ cia cukari gũkũ o mwaka kana kahinda kanini tukoraga tukiona makiongererwo mabilioni ma mbeca makaheo bilioni 5 tene cia kuriukia kiganda magathi magakia kajiko hau gatoko kanini gakauma bilioni 5 ikanywa kagera mũrĩmi waigua gatigwo gĩthaka na bilioni 5 nyite ũcio wagĩakia jiko horera ningĩ magaikaranga magathi makauga nĩ tũriũkĩrio kiganda mbeca igaitererwo ho mbeca cia Mũkenya ikanywa kagera andũ acio nĩ president arauga atĩrĩrĩ we wakagia kajiko kaharĩa mbeca cioka haha ũgakia kajiko thikũ igĩrĩ ũgacoka bilioni 5 ikanywa kagera rĩu we nĩ ũrerwo wĩna option ithatũ either ũkiume Kenya angĩkorwo investment yaku nĩ ya ũici-rĩ ndũgĩcarie bũrũri ũrĩa wenekerenjaga aici angĩkorwo ti ũguo ũgũikara gũkũ Kenya-rĩ nĩ ũgũthiĩ njera tondũ mawatho maitũ nĩ magũgũtwara njera okorwo ti ũguo-rĩ ndũkĩambatie kwĩ mũkũmbia we ũtuĩre cira haya wakiri ndona ndako ndoria Joshua atĩrĩrĩ nĩ wathikĩrĩria president akiuga atĩrĩrĩ macira mũrute igoti-inĩ na gũtirĩ macira mata macio tũgũkorwo twĩ namo igoti-inĩ rĩu wanyita tondũ ũyũ nĩ president ũrenda kuga atĩrĩrĩ ona njĩra ĩrĩa twĩnayo ya kũhũthĩra kĩwatho-rĩ ndũkagererie na nĩyo Joshua arageria gũsupport hau ya kuga atĩrĩrĩ ndũkagerie na gũthiĩ njĩra ĩyo nĩ ithuĩ tũgũgũ araugire wega mũno nĩ mimi ndio nitakupeleka njera koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ hena idea ĩrĩ enayo we mwenye na ndũkagerie kuga atĩ nĩ ungumania ararũa naguo Joshua nĩ tũĩ bũrũri ũyũ mũno ungumania ũkĩrũo mwena ũmwe harĩa ũrona ta hararũĩrwo ungumania hakorwo na mũndũ ũngĩ ũrenda kũrehwo thĩinĩ wa ungumania ũcio nĩgetha tũhe mwecimu wa Kenya auge-rĩ nĩ kwenda njĩra wakiri atĩ president nowe tu unyuaga muma wa kuga atĩ nĩ akũrangĩra katiba ya Kenya na angĩkorwo nĩ katiba ya Kenya ĩtwaraga mũndũ njera akũhũthĩra katiba ĩyo gũgũtwara njera in short ndakĩhĩtĩtie nĩ ũgũthiĩ njera tondũ president nowe ũnyuĩte muma wa kũrangĩra katiba ya bũrũri. Joshua rĩu reke ngwĩre nĩ ndaigua ona gũtuĩka ndĩre contradict we mwenyewe no njake nyambĩrĩrie mũndũ wa mbere njuge atĩrĩrĩ bwana Wahianyũ president
hingo raigua etwo president nä kuga atä gå tirä må ndå å ngä thä inä wa bå rå ri å na kiugo kä må kä rä te hihi deputy president anjuga kana må mbunge å ngä ige kana niä kana gä kama kana andå arä angä maige å ndå fulani ndå korwo wä giä gä thirikari ndå korwo kinyä te level ya må ico atä tå njuga atä nä bå rå ri wari å guo koguo hingo ä rä kuigua president aiga å ndå nä ciugo cia hinya må no na å igue president kä ndå kä a mbere ambä ire akä heo nä katiba harä a he is a symbol of national unity nä wagä nä kå nyitania andå å guo oraigua akiri agä kwä ra number 2 akiheo watho wa go protect the constitution of Kenya na akiheta na katiba kau na chuga nä rigitagira constitution ya Kenya kugitira constitution ya Kenya nä kuga atia constitution ya Kenya gutiri handu twirite uhoro wa kwambatia andu matu-ini nä twambe tunyithane hau constitution ya Kenya nä tarĩirie wega biũ ũrĩa mũndũ atwaragwo njera na constitution ya Kenya nä hete andũ rights within the bill of rights cia nginya representation kana ya gũthiĩ igoti-inĩ gũ seek redress wĩ na ũndũ ũrenda gwĩka atia gukorwo ũgĩteithio nĩ igoti koguo ngĩra mũndũ eherie cira igoti-inĩ wa violate constitutional right yake ya gũthiĩ gũ seek protection ka redress kuma kwĩ igoti ndikana tũranyitana hau haya president hingo ĩrĩa ekwaria ciugo icio na rĩrĩa atikania rĩu nĩma ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Joshua ekugaga ũhoro wĩgiĩ bottom up tondũ bottom up ndamĩrora wega na ndamĩanalyze wega niĩ nawe nĩ njũĩ atĩrĩ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ matigire gũthiĩ matu-inĩ na mwĩrĩ ta Joshua na Enoko rĩu andũ rĩu ũgũthiĩ matu-inĩ no nginya wambe ũthiĩ na gũkũ thĩ na njĩra nguhĩ president arauga atĩrĩrĩ nĩ akwamba gũtũma na gũkũ thĩ ũhoro wa kwambata matu-inĩ ũgĩka atĩa na gũkũ thĩ ndorikana president arĩgĩte kuga and especially hingo ĩrĩa arĩgĩte Kiambu akiuga mũririkane tiga o Biblia ndoire iguru nĩ ndaheirwo banga o akĩaria ũhoro wa corruption akiuga nĩ kwambia kũrutithia banga ũcio we ndikĩĩ kana nĩguo ũrotũma andũ matu-inĩ kana nĩkĩ tondũ ũguo nĩguo president ndĩrenda gũkua ciugo cia president na kũmuonia value ya ciugo cia president ũrĩa ciaigũrwo kuo na ũritũ na nĩkĩo ũrona LSK magĩũka na njĩra nditũ ũguo makiuga atĩrĩrĩ we president we nĩ wagĩrĩirwo gũtũtongoria ũhoro wĩgiĩ kũhe watho gĩtĩo we president we nĩ wagĩrĩirwo gũtũtongoria ũhoro wĩgiĩ constitutionality na koguo hingo ĩrĩa ũkorwo ũkiuga ciugo ici nĩ ciugo nditũ mũno makĩria na itiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtũmĩrwo nĩ president tondũ ũhoro wa gũtũma andũ matu-inĩ na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ wĩtĩkie gũkũ thĩ no kũrĩ maũndũ maingĩ na ũkanjũria tũkĩninda kiumia kĩmwe andũ arĩa makuhĩrĩirie president aya gũkũ gwitũ gĩcigo gĩkĩ arĩa matua nĩo moĩ ĩgũtaũra ũhoro wa president finally nĩ ũkaigua maiga atĩrĩrĩ president araigaga kana ũhonoke ũkona Ngai no rĩu kũu no marĩgarũra nĩ wanyita rĩu wekuga haha matu-inĩ atĩ araminaga atĩrĩrĩ ũhonoke ũkona muoyo wenda kuga Joshua ndarathite mũcemanio ũcio asa nĩakorwo mbia kũinterprete rĩu ndagwĩre ici nĩtũramũthikĩrĩirie wega biũ but let me tell you something go support Joshua hana kuga ũũ he mabũrũri mangĩ ta China ona mũndũ athitwo na certain level of corruption nĩ ũragagwo no naguo ũhoro ũcio wĩkĩrĩtwo watho-inĩ ũrĩa atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ tũrĩka ũtarĩ watho-inĩ ũguo korwo president nĩ arenda gũtũmaga andũ matu-inĩ oke tũthicoke katiba-inĩ twĩkĩre haha gũtũma andũ matu-inĩ no ha gũthiĩ matu-inĩ nĩ tũĩ tondũ tũrĩ akristo niĩ nake ũrĩa andũ mathiaga matu-inĩ no nginya ũkinya mũthenya waku wa kũhurũka twambe tũgũikũrũkie na thĩ tweteire ũgakĩgĩrwo wake wambatana gwĩtwo ihinda rĩa kũguũranĩrio rĩũkĩte rĩu koguo nĩ gacĩra gatarĩ kega tondũ mũndũ wothe wĩ bũrũri ũyũ kana watho ugaga you presumed innocent until proven guilty na nĩkĩo kũgĩa na process ya igoti-inĩ koguo na andũ acio marerwo aingumania ona kama mwenye president let's be very honest ana accused na corruption ithe ndanagwetwo maũndũ maingĩ mũno ona ha campaign akaiga atĩrĩrĩ if I'm corrupt then there is a due process of law nĩ kũthitĩtwo ndĩ igoti-inĩ rĩrĩ kwa njĩra ndĩ mũici ndĩkĩnjiĩte na ndĩ igoti-inĩ rĩrĩkũ koguo the due process ya kũrana corruption nĩ watho-inĩ kĩndũ kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩka nĩ tũcoke mbunge na mbunge itũ manyite haha atĩ tũthiĩ tũthondeke watho ũyũ wa ungumania nĩgetha rĩrĩ ũkorwo wĩ mũrũmu ũũ atĩ mũndũ akĩenda kũhutia kĩndũ kĩa mũndũ nĩ arĩũragia kerĩ nĩ ũrĩa watho ũkĩrĩ mũrũmu kana nĩ agwĩka atĩa nĩ ekũhutia kĩndũ kĩa mũndũ na ũcoke ririkane atĩrĩrĩ watho wothe ũthondekagwo na no nginya ũtuĩke aligned na katiba the bill of rights right ya kuruta mundu muoyo is not a reserve of anybody na nikio nginya mundu we mwenyewe ukienda kuita we is an offense
Etigari ko mundu nje kweheria we ngithie kweheria ni kunyitwo utwarwo njera Mheshimiwa Ikonyene etikania atiriri wa muthikiriria wega mĩario ya president ndihititie angikorwo no ikirwo watho-ini uguo kirangira ndira kuruta watho gwikirwo atia watho-ini niguo ndenda kuruta ngwire atiriri ndunjikiruka the bill of rights ndangura atiriri ona right ya mundu ya na ndikionaga riri tukiagi uhoro wa riri ndona tukiagi uhoro wa death sentence na nona mabũrũri maingĩ mũno madicindĩte jambo ya death sentence ĩka-reduce ĩgatuĩka life sentence arĩa makija makona atĩrĩ consciously we gũtirĩ mũndũ ĩna right ya gwĩka atĩa ya kũruta muoyo wa mũndũ ũrĩa ũngĩ ũyũ muoyo okay fine nĩ kũkĩrĩ andũ nginya makĩũraganaga makaruta right muoyo wa mũndũ ũrĩa ũngĩ gũkũ thĩ na mathiĩ mageka atĩa makohwo life sentence but no government gũtirĩ handũ katiba-inĩ tũhe katiba hete thirikari hinya wa kũruta mũndũ muoyo reke nyongere ho atĩ ũtananengera banake kamaugi atĩrĩrĩ nĩgetha nyongere ka point kau oguo mũratarĩria nĩ atĩrĩrĩ president ũgakinya kũmĩka declaration yaku gao nĩguo tũĩ kana no mwaka wambere ũrĩa watho ugĩte but reke nyongere njuge atĩrĩrĩ thirikari ĩno akoo harĩ thirikari ĩtarĩ yaria ũhoro wa kũrũa na corruption ĩno tondũ thirikari ĩno rĩ ũndũ wa mbere maingĩra nĩ ndĩrona mũndũ wĩkĩte gũcianĩka comedy ndĩronaga mĩtandao-inĩ ũndũ wa mbere thirikari na ikarĩra gĩtĩguo nĩ kwambia yambĩrĩrie kũruta macira ma andũ arĩa othe marĩ itĩ-inĩ andũ arĩa othe nginya arĩa rĩu matũmire arĩa angĩ kũrĩa igũrũ nĩ kũrĩ andũ maikarĩire itĩ-inĩ thaa ici na nĩo matũmire arĩa angĩ kũratũmanwo igũrũ na macira mao makĩrutwo kahora gũgĩtuĩka rĩu acio nĩ atheru mũno macira marĩ kuo manene mũno ma corruption magĩthiĩ marutĩtwo koguo ĩno thirikari Joshua ndakageria gũtũiguithia atĩrĩrĩ atĩ president akĩaria ararĩrĩria ũrĩa areruta arĩtũma andũ nja kana njera kana kũrĩa kũngĩ andũ arĩa marĩ ungumania-inĩ ĩno thirikari nĩ ya stampire ungumania wega mũno biũ na gũtuĩka ĩyo nĩyo rĩu policy ĩrĩa ĩrĩho makĩhũthĩra system makĩhũthĩra watho ũrĩa marĩ naguo wa criminal procedures makĩhũthĩra makĩruta macira marĩa marĩho na rĩu nĩo magĩrĩirwo gũkorwo arĩa mũico ũhoro wa kwarĩrĩria ũhoro na mwaka mũgima ndĩhete mũndũ ũrĩa wa corruption akamwĩra Joshua ũrĩkĩ ũcoketie rĩ mwenda gũcokanĩria na ũrĩa Kamau kũrakĩria thank you mothe nĩgetha ũrĩkie abo consult thank you ũhoro wa kũrĩa tũrabatara consultation ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ wega twĩre Joshua ona tũkĩroraga ta rĩu ũmũthĩ ũyũ tũngĩnyita mũici gwaku kũrĩa gĩcagi aiyĩte ngũkũ ciaku 8 akorwo ndanacinwo nĩ mũingĩ hau tũmũtware kũrĩa borithi mũndũ ũcio ti guilty kinya hĩndĩ ĩrĩa agatuĩrwo itua nĩ jaji nĩma nĩwe waiyire ngũkũ koguo he tũmĩtaratara tũrĩa tũhũthĩkaga gũtuĩra mũndũ cira na ndiraririkana twerĩtwo tondũ wakiria kĩrĩ gũkũ he mabuku marĩa mahũthĩkaga thĩinĩ wa ũtui wa cira na ibuku rĩrĩa rĩtĩkaga presidency ĩrĩa nene mũno rĩ ĩtagwo gatiba ya bũrũri no nĩ kũrĩ mangĩ mandĩkĩtwo ma penal code na andũ ciothe manyitithanagio no na kĩrĩkanĩro na kĩndũ gĩtagwo Korani no kĩhũthĩkaga kũrĩa igoti-inĩ no rĩu kũringana na gatiba ya bũrũri nĩ harĩ the due process angĩkorwo gĩkama ena mahĩtia nĩ abuatithio mũtaratara wa kĩwatho angĩkorwo mũndũ ũcio rai ena mahĩtia rĩ nĩ atwarwo igoti-inĩ no nĩwe ũririkane mũndũ wĩtagwo Joshua nĩwe ũthiĩte igoti-inĩ tondũ he kĩhoto gĩake kĩhotometio nĩ wega tũkeyũragia atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire rai akorwo nĩ akinyĩte hau akinyĩte no wakinyirie rai nĩ akinya Mumias nĩ ahũthĩrire watho na mĩtaratara gũkorwo hau akinya nĩ wega twĩyũrie ũguo na ĩrarĩ ndeto ya kĩeha wahia nyũngwĩre nĩ tondũ wa rĩrĩ kĩmera gĩkĩ kĩragwĩtwo ũhoro wa rai ũyũ rĩ already nĩ tuonio video na gũkũ nĩ ĩrarĩ Kilimani na gũkũ Kilimani ũrĩa anyitwo na ngari twatiga bara na agĩcoka gwakĩrwo borithi nĩ ciagĩũkire cikĩmĩoya na kĩmera kĩu nĩ kĩararĩrĩrio kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ mũnene atĩa atĩ borithi matingĩhota kũmuoya kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ na mahinya marĩkũ makĩrĩte ma president atĩ ndangĩhota kũnyitwo atwarwo angĩkorwo arĩ na mahĩtia na nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ Joshua tondũ nĩ ũragĩcokia kĩũria ũyũ nĩ rai andũ akũrĩa gũgwĩtwo Eldoret maratinda mũrũrũngano acio matiragĩthũkia indo no mena mũrũrũngano very genuine atĩ he mũtumia ũmwe na nĩ untouchable ndahutagio
riu ucio niwe mungumania kamura gikoro isitagwo double standard niwega kwiyuragia atiriri uyu ni mungumania munene kana kigo kiria kiega kwina ungumania mukarange kana uyu ngi ni wa mutheruko kana niki kirathie na mbere niwega kurora undu ucio no ni uhoro wina kieha kuona ati mutongoria wa bururi no akwire uthame bururi wigithitie thiini waguo uririkane akoigua wa mwere macokire bururi-ini ni tondu wa assurances ciari kuo na maturaga na macuire manene makigo ni tondu uria maundu mathie merehete kwagia na multiparty kwagia na maundu mega maundu maya matikahandika ringi thiini wa bururi kwira mundu egukorwo nje ya bururi ni kumwira ni kuhama kuhama uramwira go to exile. Number 2 wamwira ni ukuohwo na wamwira atiriri igukorwo ri declaration yakwa uguo ni kuga atiriri president ni ariugaga gikama athia nyitwo na atwarwo haria hagiriire na ndaiga itua riake rigukorwo rihana o koguo ni kuga mutongoria wa bururi ni atukinyia hau haria harangathire na harangutha uru muno ni kunjira ni ekundwara matu-ini ana ni egutwara mundu uyu ngi matu-ini kuringana na kiugo kiria tuhunjagia njira ya matu-ini ni njeke no ria ukumimenya ni oi mitaratara iria yagirirwo ni kurumirirwo niguo agathie matu-ini na gutire mundu wi ihinda kana muthenya wa kwambata matu-ini koguo no hoe mutongoria wa bururi ma atige kuruta wira wa Kristo atige kuruta wira wa Ngai tondu no Ngai o ihinda riakwa ria kwambata mucii wa matu-ini ya Joshua no atomo nigetha cokanĩrie it's important to kiatiriri kamani agweta kaundu very interesting tondu o tũgũiga ũhoro wa muoyo nĩ ũhoro wa Ngai na wĩra wa president ũrĩa mũnene mũno in fact wĩrĩtwo nĩ wa kũgitĩra muoyo is to protect life and property. Na ngeri horo to protect life and property. Gwenda kunyithari handu hanini ngetha Joshua though I am sure nĩ tũkũ agree baratha nĩ twanathie maũndũ maingĩ tũka agree. Orwana agũtwo Mpeketoni. Mpeketoni nĩ harehire thĩna mũno wa hianyo. Mpeketoni andũ aitũ nĩ moragirwo mũno. Na Mpeketoni mũndũ ũrĩa ũroragwo kũu tondu maroragwo na njira ya magigi muno mundu kurengwo mutwe ukaigwo ro kuu ni gikuyu gitu ndeto ciario ri ihana mugikuyu witu ni kuona uroragwo Mpeketoni gutire mundu ungi etago ku bururi uyu wambirie guthamia andu amwe mambirie guthamia andu aria angi ikainde tu iciraheano thari ndeto cie mai tondu ariri ekendikia haha Mpeketoni tungiakwari hora Mpeketoni ona twi baratha no tuko tuhititie tondu ni gikuyu gitu kiroragwo ni gikuyu gitu kiraiywo mahiu ni gikuyu gitu kiroga gikaiywo nginya mbembe magethete ngunia 15 ukaigwa ni ciathie ukaigwa mburi 30 ni ciathie ta njira atiri mburi 30 na ngunia ta 15 cia mbembe na andu gutugwo marengwo mitwe gatigithikanio na mwiri andu acio tari gukunda ni marathinde kundu kwina security ta ugitiri wiku Kindiki twaguthaitha gikuyu gitu ni guthira Mpeketoni nigetha tukirwo atiriri unjoko ni gukira mai tukibangira tugukiruta andu tukundu kuriku tondu gutire mundu ngiroragwo ni mugikuyu witu thirikari ino ni itikire mugikuyu a protectwo na andu aria aitu aria me bunge twamuthaitha mu address the tweno kebado icio ngwa leader of majority andu acio the me guku andu aitu ni mekuragirwo kura Mpeketoni na tugathiririe mubunge wa tene wa Bahati witu Kimani wa Ngũnjiri ari ndeto icio ona ni ndona mundu gwitwo Mose wa kura Ting'ang'a Mose wa tua ni etikanira ndeto icio thank you njitikiria ngihuti hanini na no wega tu rira tugugicira tugakiaga gutukania ndeto tukwaragiria ndeto cia IC cia muingi IC cia muingi na mwezi mwa ikonya nyambĩrĩria na kiuria kiuga no auga ati president ni wagĩrĩirwo gũkorwo akĩrangira muoyo na indo no cio nĩguo wĩra ũrĩa president araruta mũndũ wothe ũngĩkorwo threat ya muoyo kana indo cia Mũkenya president aradiru na mundu ucio aradiru na mundu uria urarumĩrĩra watho president akiaria ndomiriri yake arongoreirie IC aido cia bururi uyu na no gaturirikane president uria retired president Uhuru Muigai wa Kenyatta hindi mwene atwirire ati bilioni 2 ni cioraga bururi-ini wa Kenya o muthenya na atindikwo muno ni augire atiri murenda njiki atia kiu agire anja yakio ri nikio president ura tuna kahinda riri arahe IC acio options dia nyithe ta ndi toragwo no hadia mera haria angĩkorwo president ura wari kuo ndari na anja ya kuhurana na ungumania ri anja aungumania ni maraheo ati mena options cigana ithatu njitikiria gucokeria ngwire atiriri hindi ria mungumania oka aiya mbeca cia bururi ri
mbeca iria ingĩthire kũgũrĩra Wanjikũ ndawa rĩ, Wanjikũ akua nĩ ũndũ wa kwaga ndawa thibitarĩ rĩ, mbeca iria ciaiywo nĩ iria ingĩthire igũre macini itwarwo haha thibitarĩ wa Kiambu ithondeke Wanjikũ mĩrimũ ya kanca ĩrĩa tũikarĩire rĩ, mbeca iria ciaiywo nĩ iria ingĩtwarirwo harĩa Othaya thibitarĩ ithondeke Wanjikũ mĩrimũ ya cukari na mĩrimũ ya arthritis ĩrĩa ĩmaikarĩire rĩ, ũcio ũciaga mbeca icio rĩ, anyitwo rĩ, agwĩkwo atĩa? Option araheo no nake rĩ, tiwe mũragani mũnene. Tareke ngũrie muici ũrĩa waire mbeca cia kĩganda kĩa iria kĩa kũrĩa Murang'a kĩa MCC rĩ, mũikari wa Murang'a mũrĩmi wa iria atũre arĩraga rĩ, nĩ arutire mbeca nĩ ciathire, angĩnyitwo rĩ, na nĩ ũragĩte mĩoyo ya ingĩ ya andũ na ũrĩmi wa andũ rĩ, ũrendekwo atĩa? Ndĩkie na kuga ũũ, president araragĩria aici na tiga ũkorirwo wĩ mũici wa indo cia mũingĩ nĩ ũrarakĩtwo, ũkorwo wĩ mũici Mũkenya wothe mwendi bũrũri wake ndagĩrĩirwo kũrora kũhenda president araheana kĩhonia gĩa kũndirwo na ici. Na no wega ngwĩre atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ kwanagia na mendekithia makũria atĩrĩrĩ, cuarĩ mũndũ no athi oragane na tũmuone nĩ ũrĩa nĩ oragana, no atwarwo igoti-inĩ tũkauga ena right ya muoyo. Mũndũ ũrĩa ũroraga mũgĩkũyũ witũ kũrĩa Mpeketoni rĩ, angĩnyitwo wakiri no ũthi kũmũtetera atĩ onake ena kĩhoto gĩake kĩa watho, na niwe pio nĩ kũrerĩkana ũũ nĩwe wokire na banga ang'ea mũgĩkũyũ witũ. Mũici ũcio rĩ na mũragani ũcio rĩ nĩ agĩrĩirwo kwĩhitha rungu rwa watho. Nĩ harerwo atĩrĩrĩ, ndikwentertain macira macio igoti-inĩ ma mĩkora na ũragani. Ngĩcokeria kĩũria kĩu wega mũno Joshua, tondũ ndaigua nĩ kĩũria nginya ona wa kĩdirect nginya kũrĩ ndiũka nĩ ũndũ tũgĩikarainie nawe haha. Ngũria atĩrĩrĩ, rĩu ona tiga aici arĩa marekũĩrwo, kũrĩ mũici wohirwo na wanohorwo nĩ hakinyaga ũtanohotwo gwĩtaga suspect, warĩkia kuohwo rĩu wĩ mũici piũ taguarũ. Kũrĩ mũici ũrohetwo nĩ kũiya ndawa cia nĩ ũhoro wĩgiĩ KEMRI, kũiya mbeca cia KEMRI, akohwo arĩ director wa KEMRI akĩohwo. Rĩu ndagĩka ĩno twaria na Joshua enja ona ngwĩciria hihi arũgama rĩarĩ rũgama gĩtĩ gũkũ Nairobi no arĩthurwo. Ũrĩa tũroga nĩ atĩrĩrĩ, tũroga nĩ atĩrĩrĩ, ararutirwo nĩ president, ararutirwo nĩ hakoragwo nĩ harĩ katiba nĩ ĩrĩ ũrĩa ĩbangĩrĩirio ũrĩa wĩ muohere ũrĩa ũngĩrutwo na kĩrĩa gĩtagwo power of mercy, prerogative of mercy ya president. Nĩ harĩ ũrĩa rĩu appeal ciothe ciarĩka gũthira na watuĩka wĩ mũndũ muoherĩ, katiba nĩ ĩheanĩte ũrĩa ũngĩtwara mateta maku harĩ komiti ĩrĩa ĩkoragwo thondeketwo, ũrĩa twaraga mateta maku harĩ president, akarora macira macio, akarora ũrĩa condition yaku na ũrĩa waneka, aka-authorize ũrekererio. Rĩu tũrauga atĩrĩ, ũyũ ũrarĩ mũici ũrarĩ muohe ararutwo. Koguo rĩu president aigakinya gũtwĩra atĩrĩrĩ, niĩ we mũkũĩrwo wĩ igoti-inĩ ũkĩgeria wĩna cira kuo rĩ, we nĩ ngũgũtwara matu-inĩ. Ũyũ nake watuĩrĩirwo na akohwo na nĩ ndamũruta rĩ, ũkwaria ũhoro atĩa wake? Na nĩkĩo tũrandera Joshua ngamwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ corruption no fight ya corruption, tiga kũigĩrĩra, tiga kũhe thirikari ĩno mandate, tiga kũmĩhe tik harĩ mandate ĩyo, tondũ thirikari na ikarĩa gĩtĩ kĩa mbere, andũ harĩa marĩ a mbere kũruta macira mao igoti-inĩ nĩ andũ arĩa mekũirwo maũndũ manene mũno megiĩ ungumania, magĩtiga andũ arĩa nginya maiyĩte tũindo. Rĩu Wanjikũ ũcio ũroiga wa harĩa Othaya haitũ na thibitarĩ-inĩ ũrĩa thibitarĩ ĩtarĩ na ndawa, koguo ndangĩhota kuona ndangĩhota kũrigitĩka hau rĩ, rĩu nĩ mũndũ aiyĩte indo maũndũ megiĩ. Rĩu ũngĩrora maũndũ megiĩ marĩa megiĩ KEMSA rĩ, mũthenya ũrĩa ũngĩtwara na ngũĩ ya KEMSA haha rĩrĩa yarĩ kũhingo ya mũtongoria ũrĩa ũrarĩ ho President Uhuru Kenyatta rĩ, thirikari nĩ ĩkĩingĩra yaingĩrĩire yugĩte atĩrĩrĩ, ithuĩ KEMSA gũtirĩ ũndũ ta ũcio rĩngĩ ũkagĩa thirikari-inĩ itũ, kũragĩa na ungumania wa KEMSA. Na nĩho rĩu Joshua aratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ thirikari ĩno nĩ yugĩte ũrĩa ĩkũrũa na ungumania. Maũndũ macio mothe wa marora tũkoiga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ thirikari ĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũhoro wa kũrũa na ungumania. President Ruto acokere mĩario yake auge nĩ akũrũmĩrĩire thĩinĩ gatonyo sorry wahia hanini tu gatonya kĩrĩthio kĩo harĩa reke twĩke ũguo tondũ twĩna ndagĩka ta inya ngũmũhe o mũndũ ndagĩka yake tũkĩrĩkia thutha wa ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũrĩkĩrie ndeto ĩyo tũkĩrĩkagia nĩguo o mũndũ ndagĩka ĩmwe tu tũgĩcokera tũkorwo tũkĩrĩkia ndeto ĩno yothe o mũndũ tũkorwo twĩna waheshimiwa makĩrĩkia ndeto ĩno o mũndũ ndagĩka yake no akamwĩra atĩrĩrĩ tũkorwo heshimiwa nyambe ngũririkanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ wĩna mweke okorwo kĩinũkia ngari na to ngari na okorwo kĩinũkia
kia nginya ciringi milioni 100 muthenya wa umothe wanacia guthawega thainya norekana guthi hali pana mpesa paybill number ni kuria kwa lotone 77700 account ni ritwa kameme umothe tunathakana ciringi 29 ukorwo muhotani wa nginya ciringi milioni 100 muthenya wa ciringi milioni 11 muthenya wa umothe kana gari muthemba wa Toyota Hilux ona kana Probox muthenya wa umothe mitaboini ya kameme ni thaa inya tigetia ndeka ithatu mathaa ukimenyithio ni K24 plus. K24 plus. Come, Niku Plug. all right. Na wakamwira tureketie nyambe nguririkania ati mwago wa weekend ino ni haririo kure mwana wa Jamii Executive Gardens tondu muthenya wa tariki imwe ni muthenya wa Friday wakorwo kwina rwimbo wego kinegerio na jua kali mena MC Tia Gas Jumamothi first officer Jeff Njoroge mena DJ Karizo ndo mwana mudogo twaida kawa Jenma akorwo mariko muthenya wa kiumia maisha timange maisha noma ya mudogo mzima na kuroga majiko makoro mario ku no ririkana na ke DJ Dibura akorwo gitukania na ohoririkane we mwago orogamiriro wega ni Jamii Pishori Rise Finals Properties Spencer Mays Millers odomo na Phone Place Kenya na gutire mariko igira ko koguo na wekinya maundu maku makoro makiri mega na wega kwirite okoro gituma ndomereri ya ukogwira mami wanyu na toko tukimerora wana twari kiriria na okoro gicagura ahotani aiganona na ngoririkania te kwina kigosho kirege gihariririo ne kama wa Kamlesh mena kanitha wa ICK St Paul's Church mairiko na mwana wa Kangari kigosho kireto Momentum Show Friday ino na kamemere kio kwetukira mitabo ya kameme kama live ni mudogo to Paul producer nyimbo cia kogosho itogolo ni kameme kigosho team na Momentum Praise Band muhani wa kigosho ni mudogo to Reverend Julius Karano Gesheru kama wa Kamlesh na kigosho Momentum Show yimagaretio ni Icon Prime Investment Limited Spamall Korea Ruiro domo na Baraka Smiles dakika tu ina taigiri uguo peke yake gucio to kuoya second that tobie mwena uriko wage kama wage kama tuthitio uguo nyambe njugi atiriri wa hianyo yakwa ni gukorwo imwe turerirwo bilioni 117 ni cikuhuthika thiini wa kuriha mathire maria mena kuu megie igwa kana megie iganda icio cia sukari ni wega kwiyuria kana ici ni njega kurihira bilioni 117 kuri iganda irakua number 2 ni turerirwo iganda ici irari ituike icokio moko-ini ma andu kiumbe tugure shares mutaratara ucio ni urarugamirio no ni investors megukorwo makirehwo thiini wa iganda icio ni wega twiyuria atiriri ni andu marakirietirwo wira marehage sukari tugapack thiini wa maratathi kana ngunia cia kambuni icio kana niki kirathie na mbere ngurire ndi mundu wa thiori wa muico ndiratumiro ni andu agatanga matigiirio ikorofia tondu ngandania ikirithi na kahua ni karacokire thi hanini ikorofia ri hena gathina no ria magirirwo ni gutwara kuria ma export kwi andu magurire pickup tukurwe Probox tondu riu Probox meritwo makuagwo na ireti no ni maranjire miaka iria yothe maturite matire matwara makorofia magacoka tondu ati ni maiganirirwo magitwarwo kwa export ni ndeto tukiagirwo ni guthuthuria tondu ikorofia ni kindu very important especially kuri mundu wa Murang'a na aya ni onjoria maranjira atiriri ona pickup ni turagurite na turagurite na ngombo no ri ni turerwo twabanga makorofia ndingihota twabanga na ireti ndingihota gukorwo ikiriha okay ndeterero wega bona ikonya secondate secondate gugatiriri haha guthamania na kuoha na gutumana matu-ini ni ngwenda oiko ni thirere thirikari ekuoya he andu ngwenda mbirire gutuma na kou andu aria matwendeirie sukari wa thumu uria uratwaritwo andu-ini acio wambe mututumire andu aria matumire bei ya kahwegwe tondu na athuri na uko nukuo marakua ni kahua kao kwa kuriho wega acio wambirire nao haya mucokere aria magwithitie thogora wa cai makadamia kuma ciringi 159 ni maoka ciringi 20 andu acio tutumire na kou kana mutuingatire andu aria matuhoirie thitima tukuria mungimanyita mumatungate bururi uka mukimatumire matu-ini no wega tukina thina andu aria moragire thogora wa iria onao acio kinyitei onao mugitutumire mutuohere kana mumaingate kana mugitutumire matu-ini andu aria maragiria good conduct na ID na passport cia ciana citu ciume onao tunyitire tafadhali mutwikire maundu mau matatu muraiga tugwika either mumathamie guku kana mumohe na mwakihota ukimatuma matu-ini oko mugituite mugwika kimatumei haya Joshua second that thank you muno baratha iganagia tondu nitikanagiria tariu tukurikira turetekanagia kuri andu matagirwo uko bururi-ini uyu aria matuthinetie uguo wa muheshimiwa Ikonyauga na no wega ndiki na kuga ati hindi ria kwai na uici kura ruhonge-ini rwa KEMSA
hĩndĩ ya thirikari ĩyo ĩngĩ chairman ũrĩa warĩ wa board ĩyo tuonire arutwo kũu agĩtwarwo department ĩngĩ ya thirikari ya communication authority chair no hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na ungumania thirikari-inĩ ya William Samoei Ruto ũndũ wa mbere ekire nĩ kũbuta PS hau na hau na no wega no tũĩ na gĩthami ũrĩa warĩ ho beneficiary corruption kaingĩ makoragwo me mawakiri tondũ nĩo mathiaga gũtetera andũ acio corrupt na nĩo kaingĩ andũ acio corrupt makoragwo na mbeca cia naihenya na ngĩkĩrĩkia ngĩcokeria mũthikĩrĩria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria makĩria mũno kũrĩa Kangarĩ thoko baratha nĩ gũcikĩte mũno atongozio nĩ andũ ta Kĩmani wa thoko wa Nyambura akoragwo kũu thoko ya Kangarĩ ndagia mĩkanda ona harĩa saruni ha Ian ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa magegania thengio mũno tũcemanie wiki ĩngĩ aya wakiri antukĩrĩtie mathaa rĩu second thate peke yake thengio mũno Wahianyũ rĩngĩ njokerie mũthikĩria witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ na andũ a gwitũ kũrĩa Othaya ndĩmwĩre mũtinda na mũthenya mwega mũno na njuge atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩratwĩrire maũndũ merĩ nĩ ĩthondekete nĩ ĩigĩte billion 630 billion cia gũthomithia ciana koguo rĩu hau tũtigũkorwo na thĩna wa gĩthomo thirikari nĩ ĩthondekete mbeca icio na kaũndũ ka mũico njuge nĩ ndakena mũno nĩ kuona uniform njerũ ya borithi tũgũkĩhope ĩrarĩ ho ya women's guild nĩ kwehera na rĩu now they look a bit they look very smart reke tũrĩkĩrie hau no ririkane wega wacio rĩ ciĩna marĩtwa kũu nĩ ũrĩmenyaga nĩ ũrathiri nake mĩhuko nĩ ĩratuĩka ĩnyihio watuĩra nĩ mĩhuko nĩ mĩnene. Alright, thank you so much nĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Baratha Njĩtagwo Wahianyũ gĩa na mũthenya mwega mũno nĩ thaa 4 hĩtũkĩtie